Kumana na arutwo gukorwo magika uru kigerano-ini gia KCPE na KCSE gicigo-ini giki, unyihu wa arutani mathukuru-ini maingi niguo wikuirwo gucungiriria guikuruka kwa ikiro cia githomo na njira nene, kuria aciari makoretwo makiandikira arutani undu uria ni murigo hario. Twina challenge ya staffing muno thini wa secondary schools. Primary schools we are not badly off, but kuria twina thina munene ni thini wa secondary schools, na we have a huge deficit ya arutani marabatarania. No ona kuri oguo, komishoni ya kwandika arutani bururi-ini TSC ni igeretie uria wothe ingihota kuongerera arutani, no kuringana na mumbunge uyu hari ona ithenya ritigarite kuihurio niguo githomo kigacire na njira njega, kuona cukuru nyingi ciena arutwo aingi na arutani ni anini. I also want to thank the TSC because kahora they have been addressing the issue and turathii tukiamukagira arutani continuously. But I also want to thank the schools tondu ni makoretwo me very proactive kwandika arutani ya board. Guturira aciari nao manyitanire na arimu marore ni kesi ciana ciao itarenda guthie githomo na make sure gutiri na truancy ciana ni irathie cukuru na itiracererwo, mamagurire indo iria marabatarania nacio na makorwo mari kionereria kiega. Our students are very disciplined, they are very focused and they are self-driven. So rarely do we find time wastage in our institution. Thirikari ya Kiambu ikoragwo yambikite mitaratara ya kuhurana na unyui wa njohi njikirire mukana kaunti-ini ino, no gicigo-ini giki gia Gatundu ya rugongo uhuthiri wa njohi na ndawa cia ndugugio no urathie na mbere, ritana riri irabu iria ikuhiriirie macukuru ikorwo igitunywo marua ma kwendia njohi na ihingwo kaimana. Kwoguo ni turoria uhoro wa irabu iria cie hakuhi na sente uri ni watho ugite na watho wiho itige kuheo marua na ni wira wa county government tondu ni turenda gu protect ciana citu. Mararagia thukuru-ini wa St Joseph the Waka hindi ya igongona ria gutuga arutwo na arutani aria marekite wega githomo-ini gicigo-ini giki. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Bio wa Wambui.